Mangĩenda kũrutithania wĩra hamwe nani, ũrĩa ũngĩenda ndĩho namba ĩho nĩ mekũhũrĩra mamenye ũrĩa tũrutaga wĩra. And no korwo hihi no korwo kĩhutĩrĩria some of the marketing strategy na okorwo iria mũkoretwo mũkĩhũthĩra gũkinyĩra your clients ona gũkinyĩra hihi mũndũ ũngĩkorwo ũkĩbatara your product. Marketing nĩ twĩkĩte mũno, reke njuge twĩkĩte mũno online, tondũ twĩna Facebook page ĩtagwo Chaki, YouTube channel ĩtagwo Chaki, TikTok bado twĩkuo, rĩu na namba citũ cikoragwo kuo. So ũngĩenda gũtũ contact, namba ciĩkuo, go to Facebook, no request kuma gwakwa, ndĩtagwo Lea Muni on Facebook, ama Chaki on Facebook, we have a page, no matũkore kũu. Na nĩ ndĩraikorwo kana hihi thirikari nĩ yaikorirwo ikiuga tũkorwo tũkĩhĩmbĩria local innovation. Ndikĩo hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ kana tukiuga atĩ we nĩ ũgĩkoretwo industry ĩno ya gũkorwo wĩ local producer kana mũndũ wa local innovation. Ndikĩo hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na makĩria igũrũ rĩa thirikari oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩmateithĩrĩria arĩa makorwo magĩthondeka indo locally. I think ona mũndũ nĩguo thirikari ĩkuone no mũhaka onawe ũkorwo out there doing something. Koguo nĩngũsisitiza tarĩu ta ithuĩ in manufacturing, thirikari o ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria, especially arĩa mathiaga mũno into schools. Tarĩu MP witũ nĩ athiaga mathukuru maingĩ na nĩ ageretie, timu yake nĩ igeretie gũcollaborate na ithuĩ, mone ũrĩa mangĩoya coka magatwara tarĩu rĩrĩa mavicitĩte thukuru magathiĩ makadonate. Koguo nĩ nguga support ya thirikari tũkoretwo twĩnayo, although ti ũrĩa tũngĩenda ĩkinyĩrĩre. Koguo we ũrenda kuga hihi nĩ ũkĩrĩ wagunĩka na njĩra o yothe na mũbango ta ũcio wa thirikari? There is something in planning, koguo reke njuge nĩ tũkuona kũrĩa gũtũkinyia. Yes. Ngatho cia mwanya mũno na ndĩrakĩona nĩ wĩra mwega ũrutĩte. Koguo njĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini na